no kaiguaga family ikiuga maru tucambithiti tura igima ni ndu wa kunywa njohi wa mbere ngwire andu ra mananywa njohi kuringana na uthuthuria wikitwo addiction ni murimu ringi mundu na nekoragwo kenda gutiga akaremwo ni arabatara wendo no uhoro cio wa njohi uhutitie family citu na njira ihana atia uhutitie micii itu na njira ihana atia ni atia tungika tugerie guteithiriria acio aitu maingirite mũtondo-inĩ wa urefi wa kupindukia nginya ugatika addiction Mandi maturadiria muthenya wa muthe iko ni nyua njohi na nirometwo ni gutiga kari kaida kega muno tuikare thi twaranirie tutiragutwira cira no tige gutire ndu tagitigwo mandi maturadiria muthenya muthe tuna mũtaarani gwitwo Jane Gichuki korona kiuria kana woni namba itu SMS guthini wa studio ni 2288 kana na githungu no tuge 22488 korona yakwa ya kawaru kana Facebook ya inoro na yakwa tutumire kiuria kuri tugutukiaraniria nawe thutha wa kahinda kana twamba kukenyita mugeni witetagwo Jane Gichuki. Jane Gichuki, good morning. Good morning. Uhoro waku Ndie na uru githinji gitumi kia gucaria ri ni njiguite ngumo ni mureka maundu na muri ataarani ri ni muranyitania nginya na ofisi ya mutumia wa munini wa bururi Dorcas uhoro wa kuhurana na njohi na makiria addiction niguo. Yes. Ni ndakena githinji ni guka ni undu wa kunjita guku na ngakigeithia eroreri ainoro rucine na ni ndatumwo ni ngeithi ni anake akuria Juja meitaga Juja community team ni a mufira no tureka kindu gitagwo evangelism through football koguo ni anake maratwika rehabilitated magithomaga makihuraga mufira na ni manjirire ndoka guku ngugeithie na muthuri munene ungi ukoragwo hau hakuhi no witagwo Gicheha wa Alois riu ni wanjuria kiuria kiega githinji turaria raicire ni tuhunjirie muno makanitha-ini na andu aria na guku nja tuuma ri twakora maundu ni mathukire muno koguo turauga tutiguikara ringi within the four corners cia makanitha tumenja tuthie tukahunjirie anake na iretu aria morite ni undu wa njohi na ni turakiungana na second lady uria witagwo pastor Dr. Dorcas Rigathi uria uri na murigo munene muno wa guteithiriria mwana wa kahi na riu agiteithiriria mwana wa kahi koni umuthikagiriria wega githinji augaga mwana wa kahi ungiaga kumuthondeka ona uria wa kairetu tondu ndaika ya muthie mwana uria wa kahi no nginya gakinya handu ende muiretu koguo arakiuga thondeka mwana wa kahi nigetha muiretu witu akona mundu wa kumuhikia na riu program ino ni teithitie mwana nyingi muno riu ni twamuhostete kuria Juja sub county mweri 25 wa that is August 25th na nitukoretwo na twariirie anake na iretu makirite 1,200 na riria ngwiciria iguire wira uria turaruta ni ahotire guka na agikenio ni uhoro ucio muno uria twekaga githinji ni undu wetagwo home based rehabilitation. Uhoro wa home based rehabilitation Kenya rehabilitations ni very expensive kana ungirenda gutwara mwana waku rehabilitation ukorwo na itha 400 guthie na iguru na riu ungirora family nyingi itihotaga no uria Ngai atuteithirie tukiambiriria uhoro wa home based rehabilitation ni atiriri andu aya tumetaga ta riu ni njemanagia nao every Thursday tukameta tucemanagia nao makanitha-ini twacemania nao tukamariria tondu undu mwe ndacokire ku realize andu aya githinji uria wambiriria kuga makao mari arwaru alcoholism is a disease ni murimu no riu turi ithue community tuonaga mundu uyu ni gwetua mundu uyu ni kwendendaga kunywa njohi ndendaga kuruta wira no muthenya uria turimenya ni murimu ni turi appreciate na mundu arwara agikagwo atia ni gutwarwo thibitari koguo riu tumoyaga tukamariria undu wa mbere tukamariria tukamahe hope na tukamera ni tumendete riu githinji na kesio ndimetaga ngameta very close to me ngamera muri andu handsome ona ndire ndona andu ta inyui na makaigua makenete ni undu wa gutweka appreciated wona tweka oguo tukamahe kindu tukoragwo na counselors professional counselors na tugakorwo na hunjia aria matekaga care of spiritual nourishment tugacoka tugakorwo na andu makumariria uhoro wa muturire riu ni twendaga athuri aria matwikite successful mundu ananyua njohi agatiga
na gatuĩka successful magoka gũtuĩka kĩonereria kĩega na rĩu ũhoro ũcio wa home based rehabilitation ũkona ũndũ ũrĩa ũngĩamũtwarire rehabilitation mathiaga ingĩ ũkona nĩ macokerera njohi no rĩu tũmonagia ũhoro wa mũtũrĩre tũgatwarana kahora nao tũkamonia wendo atĩ gĩthĩnjio na ingĩ mwarĩria ndĩmũkore ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ anyua mũtaro ndikũmwarĩria ũru kana ndĩmuonie nĩ eka ũru nĩ kũmuoya na wendo ngamwĩra no tũrathiĩ karũgendo no tũthiĩte karũgendo tareke hĩndĩ ũrie hĩndĩ no andũ aya maranyua njohi kaingĩ nĩ mũgeragia gũkinyĩra nĩkĩ kĩratũma manyue ona kana rĩrĩa mũraranĩria nao rĩ nĩ marakwĩra ndĩ mwanake kana ndĩ mũirĩtu ndanjĩrie njohi nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna reke ngĩkwĩre andũ community taramenya na tweka wega mũno nĩ kwaria topic ĩno gĩthĩnji mũndũ wothe gũti mũndũ ũkĩraga rũcinĩ agathiĩ kũnyua njohi ate agakiuga rĩu ngũtinda ngĩnyua mũthĩ rũcio hena kĩndũ gĩtagwo underlying issues ndiũ ĩtagwo atĩa kana harĩ ũndũ watirigire ũhoro ũyũ nĩgetha mũndũ ũyũ eke atĩa rĩu niĩ ndaria nao mũndũ ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ one namba ĩmwe nene ĩrĩa ĩratũma andũ aya manyue njohi he ũndũ wathire kĩbamĩrĩ-inĩ mũndũ ũyũ akĩigua nĩ amenetwo for example rĩngĩ mũndũ ũyũ ndathomire gĩthĩnji rĩu inyuĩ mwagĩthomire mũkĩgĩa madigiri ũyũ rĩngĩ nake rĩ raini yake ndĩarĩyo rĩu andũ aya angĩ magĩthomire makonania mũndũ ũyũ magoka mamũtuĩte ti mũndũ wa bata kwa mũndũ ũyũ nake akona atĩ nĩgetha ona niĩ nduĩke recognized ndũreke njĩke kĩũndũ na rĩu kĩũndũ gĩkĩ mekaga ũguo gĩthĩnji inyuĩ mũgagĩthiĩ harĩa Christmas mũtie gĩtara tanyu mwagĩthiĩ get together sherehe nake akamenya na inyuĩ nĩ mũkũmenya ona ni ndĩ mũnene nĩ mũkũndambũra na nĩ agũtambũrĩka mũtagũkĩgĩa na thayũ ataimaga orĩrĩ mũrenda kũrĩa irio good ona tirĩ mũrarĩa irio orĩrĩ mũrahoya nĩ mwarĩkia nĩ ndoka na ndikire mendete na nĩ mendete kuothera rĩtwa ngui mũno ndiũ nĩkĩ akahũthĩra marĩtwa meho mũwĩcirĩtie mwathiĩ gwetha thayũ rĩ mũkainũka mũrĩ andũ agagayu nake nĩ rĩu nĩ win the day rĩu kwanza aratake makũmũhũrĩra makobi mũno no kwanja hathiaga atĩrĩrĩ ũkĩinũka rĩ gwanyu ũngĩtwĩta gwaku rĩ kana kwanyu rĩ ithuĩ ndũgĩkorwo nĩ ũratũrugĩra nĩguo ithuĩ tuoka tũgĩũka ithaa rĩrĩa tũroka thaa mũgwanja rĩ ithuĩ ndũkĩrĩ gũtũrugĩra tũkamũkora harĩa gate-inĩ etũra nĩ ona nĩ brother yake nĩ mweka wega amwe rĩ ndegwe kũmenya ngĩnjirĩrei no mũrona ti mũndũ ndarĩ arakunda kĩndũ esawa nĩ mũrona rĩngĩ nĩ ta mahuti agũteithagia mamu wanyu gũtuĩra ng'ombe we rĩu cikinya kenda nĩ wĩ ũcio rĩu nĩoka in full swing no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũngĩmũhe nafasi to rĩu arĩa tũraria nao mũno rĩ ũkaiguanga gwathire ona gũgĩtuĩka niĩ anga niĩ ndahikĩtwo na niĩ ngĩthiĩ kũrĩa ngĩtuĩka neglected nĩwanyita akĩigwo kando rĩu ũhoro ũcio agĩkũra naguo amenetwo we oĩ nĩ amenirwo no tondũ mũndũ wothe nĩ social being yani mũndũ ũyũ no nginya akorwo na ndiũĩ gĩthĩnji kana nĩ ũrĩ wamĩa gũtirĩ andũ mendanĩte ta acio andũ acio makoragwo na gathĩna kau mendanĩte mũno tondũ ũmwe wao angĩgĩa gathĩna kana akorwo nginya mũtaro moyana gothe kama na kwambia kamako pale moka gothe makamũruta magathiĩ makamũteithĩrĩria akorwo akũgwĩte nĩ ũndũ wakwa kũruta roko makamũgũrĩra no rĩmwe nĩ magũa nginya tondũ ndanaruta roko makamũgũrĩra rĩu agacoba rapu magathiĩ na mbere na kũrĩ andũ mena ũndũ mwega wao wĩ thĩinĩ wao kĩrĩa tumekĩte no kuohwo nĩ nyororo ya njohi ũhoro ũyũ wa njohi na drugs tondũ cithiaga itukanĩte ũguo no rĩu rĩ wona wamathiĩ hakuhĩ rĩ waria na andũ rĩu wĩra ũyũ ũhoro ũyũ ndutaga gĩthĩnji rĩ nginya andũ nĩ marigagwo mũno atĩrĩrĩ andũ especially politicians makanjũria atĩrĩrĩ rĩu andũ aya mũthemba ũyũ rĩ ũranjĩra ũcemanagia to gũtirĩ mũcemanio witũ ũkoragwo na andũ less than 200
mako mari 200 3 mana guthie na iguru no maikare thĩ maguthikĩrĩrie jamba iho mukorona wetao Jane Mutongera njiraga atiri thindo na Jane mwari nake nginya liquor license board ati no nginya mukue mai na mitungi mumaigire hau tondu anyota no agweni kajohi ari kikaga mwiri riu ri mundu uyu nona ni twamwita no amenyerete rucini ri agathie haria akaruta roko no riu ni wamwita umuigite haha umenye angimanyitagwo nginya ni kindu kingi gitagwo gathitima ndiwe kana ni gathitima ni gatu gakamugutha ta kibaba akang'ang'athara akang'ang'athara riu ri ungeta riu he mucemanio twathiite ungi akeng'ang'athara akigwa na ni kugwa riu ni atwika unconscious riu ri no nginya ukue kindu gitagwo glucose ukue mai rimwe ukue gacoda tutige kuaga gacohi tondu ingi ni matwiraga murega gukua tucuba twiri twa gacoda nigetha kinya hau riu ri no tutigige kinya hau no ndirenda gukwira ngugaga andu aya ungimenda githinji na niguo ndirenda kwira community ni ende andu aya wona wamenda tuikaraga nao nginya kuma thaa 4 twakinya nginya nao thaa 10 na andu aya maguthikagiriria makona ni wamenda ni wamacokia mucii na kuma hau githinji riu tuona ni macenjia ri tuthiaga section ya keri tuthia tukama group tondu reke ngwire ta riu ni tukoretwo na madagitari group ini yo na ne ndagitari uthomete degree ti imwe na tigire na ti ithatu hari architectures tukoragwo nao maigirite mũtondo-inĩ cio yes hari engineers hari arimũ he bankers koguo uhoro wa njohi ungiciria mundu ucio ndakugwetera that class andu meciragia no andu aria matari athomu manyuaga ungiuria banka nigetha akinye point iyo ya gukoma haria ri ungiyuria thina niki he no ndu wa mukorire koguo mundu ena salary koguo ti thina uramugia exactly ni borithi yani andu mathomete mundu waikarire university miaka 7 lawyers mekuo riu ri andu aya ukeyuria atiri thina niki no riu githinji ngwirire he kindu gitagwo underlying issues he mundu wathire ringi kuri arutaga wira ri akioya loan oya loan ri akithii uguo ringi akiremwo ni kuriha loan akiona ringi ni atahwo riu akiona nigetha mutigatinde mukinjuria ciuria nyingi ri githinji to ni uratwaraga prado thiko ici niki riu andu aya manyuaga menye ni gatambaya makoragwo mekirite haha ni makoro makimenya uria mareka okay ndukanerwo ni mundu riu tigari arwaru no hari riu aria matwikaga addicted no hari aria arwaru ta njira mundu uyu githinjire amenya atia arataku ni moka athie oke riu oriri mwakinya kuhoya kana mwakinya kuja amenya naki koguo ni aramenya no ni gatambaya ni kavil akoragwo wekirite nigetha riri ciuria ici nyingi ni ndaferire ndari na family riu hari ungi wanjiraga akoragwo US group ino itu riu ekuria US no mbeca agitumagira mutumia ma invest acoka akorire mutumia ni ahikire na account yake ndiari ciringi ona imwe na hatire nyumba angeka atia na hatire nyumba angeka atia nikio turaiga atiri maundu maya ari do you solve them ni mobaka kumateithia kumasolve tondu na twamutigithia njohi aima rehab acoka akorwo mathina maria arakorete arari maratumite nyuthi ndiragicoka collapse gwita collapse tuti mathina mothe tucofaga tariu kiria turaruta wira very closely na wabici ya second lady ndakwira andu acio ni tumoya kuringana na githomo kiao twamoya kuringana na githomo kiao ri wabici ya second lady andu acio nioyaga andimoyagwo andu acio the makaigwo in the list tariu kuria ngiri ngino mende tariu muborithi ringi niokire akiingira mũtondo-inĩ uyu no ende gucoka wira so through the office of the second lady ni makuhota gwika atia kumucokia wira aya engineers aya bankers riu wabici ya second lady andu ayo othe ni kiero ya data nigetha makahota gwika atia gucokerera hari ongi maigua tariu tukiaria mitambo-ini makanjira angikorwo hena engineer uthiete mũtondo-inĩ uyu na ni acenjetie makahurira thimu na makoyo na magathie back to the community kuruta wira no ndirenda kuga andu aya ni maracenjia githinji
tũmarĩirie twathiĩ na mbere kũmarĩria nĩ maracenjia aya angĩ nao mũndũ ũtarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu nĩ tũramahe skills tũkamathomithia gũthondeka thabuni gũthondeka rangi wa iratũ gũthondeka candles skills nigetha mũndũ ũcio rĩ arĩkia gũthondeka skills icio rĩ nake agathiĩ kwĩethera kĩndũ kĩngĩhota kũmũiga mũtũrĩre-inĩ wega ndĩreuria atĩrĩrĩ impact ya njohi harĩ mĩciĩ tondũ we counselor nginya wa mĩciĩ impact ya njohi ũmĩonete atĩa harĩ mĩciĩ impact ya njohi he mĩciĩ he hĩndĩ HIV bũrũri ũyũ yarĩ very high gĩthĩnji na taugaga if you are not infected you are affected. Families nĩ irarĩra ndigwĩciria he mũciĩ ona ũmwe na kũngĩkorwo kũrĩ nwanga ũkorirwo nĩ 3% mũciĩ ũtarĩ affected especially in the Gema community ndigwĩciria he mũciĩ ona ũmwe thĩinĩ wa Gema community mũkwaragio gĩkũyũ gũkũ kwaragio rũthiomi rũrũ tũraria ũta-affectĩtwo nĩ njohi ũkona mũndũ agire family mamũtwarire ta rĩu mũtumia ũngĩ arahũragĩra thimũ anjeni ndĩmuohete rĩu na nyororo angĩ anake mũndũ arathiĩ university ona ndarathiĩ kũrĩkia na ingĩrire njohi-inĩ na ingĩrire drugs-inĩ ndĩrakwĩra family ici especially mĩciĩ ĩno gĩthĩnji ĩno wonaga twĩrigicĩirie na perimeter fence ino ina nginya laser na kamera maũndũ ti mega na aciari nĩ mararĩra aciari nĩ marĩrĩte no nĩ ndĩrenda gũkĩmera nĩ kũrĩ hope nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũteithia ciana ciitũ tondũ aciari akũrũ amarika mami witũ nĩ kũrĩra mararĩra thaa ici tondũ marara makona mũriũ nĩ ũcio nĩ athire njohi-inĩ mwarĩ onake nĩ aranyua njohi akarora akoria atĩrĩ nawe ndanyuaga nginya nĩ wa kanitha akoria karĩ kĩ ndekire ugakora nginya mũciĩ ũrĩa ũreciria mũciari tondũ nĩ agĩikarĩte wega nĩ atungatĩte Ngai na njĩra ya kanitha ciana ciake nĩcio iranyua uko na mũciari ũcio nginya nĩ aroria cukari na pressure nĩguo aciari aingĩ nĩ marwarĩte mũno cukari na nĩ marwarĩte pressure ndiũĩ harĩ andũ nĩ maroraga ũhoro ũyũ na njĩra ĩno mũno tondũ niĩ gĩthĩnji akorwo harĩ ũndũ ũtũmaga njage toro nĩ ũhoro ũyũ wa njohi nĩ ũhoro ũyũ wa njohi ndawanjĩrĩirie back 2013 nĩo ndambĩrĩirie kũ rehabilitate imwana ici na irĩtu nĩ ũramenya ũwĩkĩte mũcemanio wa andũ aya 500 kwa mfano andũ aya 500 rĩu ndakwĩra nĩ hotete kũreach andũ 1,000 na 220 andũ aya nĩ richĩte gĩthĩnji rĩ athuri aya na mostly mũirĩtu nĩ rĩngĩ nĩ agĩthia guo akagĩa mwana no andũ aya athuri a the boy child ino patron witũ akĩrĩ wa very nini about it ũmenye andũ aya othe gĩthĩnji matirĩ family nĩ niĩ ũhoro ũcio ndĩũtĩkaga wĩrĩ na ũhoro mũritũ mũno ngoro-inĩ yakwa matirĩ na family nyita anake 1,000 mwanake o mwanake mũhe twana 3 icio nĩ ciana cigana 3,000 icio nĩ ciana 3,000 na ndakwĩra rĩu acio nĩ arĩa niĩ hotete gũkinyĩra na kau nĩ kana kamwe twana 3 nacio nĩ arĩa hotete gũkinyĩra na gĩthĩnji ndiũĩ ka andũ nĩ maramenya ta rĩu tũngĩtwo handũ bũrũri ũyũ especially rĩu ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ tũtwarwo handũ kĩharo twĩrwo andũ arĩa matahũthagĩra njohi arĩa mata-affectĩtwo maikare rĩu ndiraria mũndũ ũthiaga kũnyua cuba 3-4 ndiraria ũhoro wacio ndiraria mũndũ atĩ atanyuĩte njohi ndangĩhota kũruta wĩra twĩrwo tũikare mwena ũyũ nao maikare mwena ũyũ no ũtuĩke shocked andũ arĩa soba bũrũri ũyũ nĩ anini mũno na ndiũĩ ka no ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ deputy president witũ honorable his excellency Rigathi ũhoro ũyũ nĩ aũnyitĩte with a lot of seriousness na niĩ ndĩretĩkia now it is time haya tareke tuke kaundu kangi rĩu nginya arĩa rĩu ũragĩkora mũtumia tũrawa nginya impact ya njohi ĩno nginya mĩciĩ-inĩ itũ rĩrĩa mũtumia ũkũnyandĩkĩire Jane Gichuki ũkamwĩria atĩrĩrĩ nĩ mũthuri wakwa nĩ mwandĩke wĩra anyuaga nginya na thirĩ mũcara wake woke ũthiraga njohi-inĩ na ũcio ũngĩ wa kũrĩha thirĩ ũcio ũngĩ ningĩ akanjia kũnyua na thirĩ ũcio no tuge nĩ addict ũcio nĩ addict na rĩu ũcio rĩ nĩ mũrwaru gĩthĩnji he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ denial wĩna mũndũ ta ũcio rĩ
ũngĩrwo nĩ mũrwaru rĩ andũ matiĩtĩkagĩra maugaga ĩhĩ nĩ mũrebi na he mũthenya handũ ndĩrathiĩte kwaria ũhoro ũyũ ngauga atĩrĩrĩ gĩthĩnji nginya tũkinye point we ũngĩrwara ĩnĩhũya ritho kana ũrware kũ kana kũgũrũ ona ĩnĩhũya mwĩrĩ waku ũngĩrwara nĩ ũhotaga gũthiĩ kuona mũndũ wĩtagwo physician kana ndagĩtarĩ no ithuĩ twarwara tondũ rĩu ũhoro ũyũ wa njohi nĩ mũrimũ family nĩ ibataire imenye nĩ mũrimũ na mũndũ arwara abataire gũtwarwo thibitarĩ rĩu mũtumia ũyũ rĩu ũngĩmũria erekeire kũra nwanyitwo ndauga rĩu erekeire gũthiĩ akorwo ndorĩte tondũ rĩu rĩ mũthuri ũyũ nĩ anyuire no korwo no ahote kuoya family yao mamũnyitĩrĩre nake ũmũnyitĩrĩrwo etĩkĩre nĩ kwambĩrĩria gwĩtĩkĩra we mwenyewe amenye nani ndĩ mũrwaru tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyuaga mũcara ũkanyua thirĩ ũgeterera mũcara yani ũnyuaga in advance wetere gũtirĩ wĩra ũcio na arĩa mararuta wĩra kũrĩ ona mũndũ araruta wĩra gĩthĩnji-rĩ onao nĩ mabataire andũ arĩa mandĩkĩte andũ tacio mamenye marandiru na andũ arwaru koguo makĩndiru na andũ arwaru nĩ wega onao companies tarĩu gũkũ kwanyu gĩthĩnji andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũcio onacio companies cimenye ũrĩa ingĩmateithĩrĩria mahote kũhona na wanjĩra gũthomithia mũndũ kuma mũtondo-inĩ ũcio kana kũrehabilitate kwĩ goro mũno kwa njĩra tũngĩka nĩ mũndũ ũcio tarĩ ũraingĩra mũtego-inĩ ũcio but still tũtiagire gũthomithia andũ ũhoro wa life skills nĩgetha mũndũ akamenya tondũ moritũ no marĩũka tũrĩkiuga moritũ moka tũgakiuga tũrĩkĩmacovaga na kũnyua njohi rĩu rĩ nĩguo tindaga rĩrĩa njokaga haha gĩthĩnji-rĩ kwaria ũhoro wa ciana njugaga atĩrĩrĩ twambĩrĩrie harĩa thĩ tarĩu niĩ gĩthĩnji ngwĩraga niĩ kũingĩra kĩrabu nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno ingĩka na ti kũingĩra itangĩingĩra na tikĩ nĩ atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ũrĩa wandeithirie mbere wahonokete nĩ ũrĩa ndarerirwo no rĩu ũrona mũciari arathiĩ kũnyua ena mwana wake haha akahingũra taska akahingũrĩra mwana soda na nĩ thia ũguo ũkona mũciari nĩ agũra njohi agathiĩ akaiga fridge he mwana wanyitirwo atuĩkĩte addicted form 2 orĩrĩria ciari makauga atĩrĩ ndiĩ mwana ũyũ atakĩrĩ anyua njohi mwana rĩrĩa athire counseling nĩ rĩugire atĩrĩrĩ we njohi athiĩ akaruta fridge akanyua akaruta fridge no hĩndĩ ciothe mwana ageka atĩa arĩkoragwo toro koguo mũciari ndakamenya rĩu rĩ ũngĩblame gĩthĩnji hau no ũblamire mũciari tondũ njohi akorwo na rĩu mathĩna marĩa tũrona nĩ harĩa rĩngĩ mũndũ nĩ arekereirio kana akĩonio kũnyua njohi he mũciari rĩu we weciragia nĩ mũciari no ndwamenyaga nĩkĩ ũrekĩra thĩinĩ wa mwana ũyũ rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ reke harĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria rĩ na as now ciana ici ciĩ nini rĩ reke tũcionie mathara ma njohi na gũtuĩka addicted nĩ njohi ndĩtĩkaga ũndũ mũnene gĩthĩnji wambagia kũnyua cuba 2 ũgathiĩ 3 ũkona ndũrahota nginya gũkoma ũtanyuĩte cuba 1 ũkanyua ũgĩthiĩ kũrealize nĩ ũtuĩkire addicted na wona watu waingĩra kĩrathi kĩrĩa kĩa addiction nĩ very expensive na njugire tiga rĩu our second lady aragĩire na mũrigo ũyũ niĩ ndĩreyũragia atĩ niĩ ndĩraiguĩte nduĩkĩte overwhelmed ngarigwo atĩrĩrĩ twerekeire kũ gĩthĩnji tondũ ũhoro ũyũ tugaga ũhoro wa tyranny of numbers nĩ rĩu ndakũhe for example mũcemanio ũmwe twĩna ciana 3,000 itarĩ kuo ibataire gũkorwo ciĩ njiarĩ rĩu rĩ tũrorete nako he andũ mararuta wĩra to Gregory Mũriciri arutaga nĩ ũmwe wa kũrĩa handi na after karĩmi aranjĩra nĩ akuonaga kũrĩa Juja ũrĩa nĩ wamuona ndacoka nderwo nĩ mũndũ ũngĩ he mũndũ ũngĩ wanjĩra arutaga wĩra to ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ rutaga wĩra to ũcio wa mũtumia ũcio here in Westlands imagine nginya Nairobi Westlands so many youth in Dam area kũndũ gwĩtagwo Dam area but hakuna wa kuwapeleka tumesaidia 64 youths hatuna place ya kuwapeleka please connect me to the lady wetagwo Paris Westlands mukore nake nĩ ngumenzania na namba tondũ kwena namba yake yaku ya thimũ nĩguo tũrauria atĩrĩrĩ Jane where are we headed niĩ kĩũria kĩu nĩkĩo ndĩrorio na niĩ gĩthĩnji no we are heading somewhere by the grace of God our second lady umenye nĩ ambĩrĩirie umbrella ĩtagwo APEC nĩ association ya ahunjia rĩu magĩũka magĩcokanĩrĩra na goal ya second lady nĩ ĩmwe tu kũrehabilitate
as much as nĩ areka maũndũ maingĩ mũno ĩrĩa main agenda nĩ gũteithĩrĩria mwana wa kahĩ. Na rĩu tũrauga atĩrĩrĩ Gĩthĩnji, we harĩ ori we as an individual tondu bara ĩno nĩ kĩng'ũki nĩ kĩng'ũki kĩrĩa tu njugire atĩ if you are not affected you are infected. Rĩu kĩng'ũki gĩkĩ we oya anake atano Gĩthĩnji hau ũikaraga, oya anake nake Kamau nake oya ke 10 na niĩ ndĩ pastor njoya kwa 10 pastors arĩa othe me bũrũri ũyũ uma nja ya kanitha ũcio ũrahunjia thiĩ hau nja oya anake 100 kana 50 o wiki semania nao. Wona wacemania nao marĩrie na andũ matiranindi maũndũ maingĩ Gĩthĩnji. Wona wacemania nao ta rĩu ũcio wagwĩta Naftali akoragwo kũrĩa Thĩka kĩa Ndutu nakuo nĩ kũndũ kũrĩ na ũhoro ũcio in a big way na nĩ araruta wĩra mũnene kũrĩa kĩa Ndutu nĩ kuo secondary ciarĩirwo program ĩyo ĩrĩ under second lady kũrĩa kĩa Ndutu etagwo Reverend Naftali na nĩ araruta wĩra mũnene mũno kũrĩa na ahunjia ingĩ mũno ona rĩu kũrĩa Juja farm ahunjia APEC wathiĩ Masto wathiĩ everywhere in this country. APEC nĩ raruta wĩra ũcio mũno na nĩ merutanĩirie no rĩu anjĩra where are we heading to. Ndenda kuga atĩrĩrĩ ta ũrĩa Wangari Maathai augire atĩ the hummingbird kaũndũ kau kanini mũno ũngĩka onako nĩ mũndũ ũmwe kũnyita uge Gĩthĩnji I'll walk with this man. Mũndũ ũyũ nĩ ngũthiĩ nake gathabarĩ nĩ ngũmwarĩria nĩ ngũmwencourage nĩ agũcenjia. Tarĩu ndĩ maraiga atĩrĩrĩ tarĩu ndona mũndũ akĩnjĩra Gĩthĩnji tarĩu mũndũ witũ ũrĩa mũrebi mũciĩ twageri kũmwarĩria nĩ gũtũruma ona ndaragũtuona. How best can we handle that so andũ a family ndaramaigua? Angĩkorwo ndaramũigua ũndũ wa mbere mũtware counseling na mũtwara counseling nĩ tũkũhota kũmũteithĩrĩria tuone ũrĩa tũngĩmũconnect na programs ici ciĩkuo. No programs ici ũrĩa irathiĩ Gĩthĩnji there is hope. Niĩ no njĩrire andũ kwĩna hope at the end of the day. Koguo mũndũ ũranyua aratwĩrorera we nĩ arageria we mwenyewe tondu ingĩ njiguaga nĩ mageragia gũtiga ni ndĩ wika mwenyewe ngegeria gũtiga gũkarema ngatiga thikũ igĩrĩ ngacoka ngaigua kamũng'aro gakĩra. What do I do? Ndĩmeraga atĩ na mathekaga mũno Gĩthĩnji ona twathiĩ makanjũria pastor sasa unataka tufanye nini ngamwĩra ũranyuaga 10 rũciũ gĩoka mũcemanio nyua 8 nwanyita tondu reke ngwĩre nĩkĩo njugaga hĩndĩ ciothe nĩ wega kũhandwo ũndũ in a professional way tondu mũndũ ũngĩmwĩra rĩmwe tiga ti possible. Wanyua 8 ũthiĩ 6 wathiĩ 6 mũndũ ũndũ na discourage atĩrĩrĩ ũroka kũnicodem niĩ nĩ nyuaga njokaga ngamera ona nditanjĩra mũnyuaga mũteithĩkaga atĩa twathiĩ 6 na nĩguo reke ngwĩre Gĩthĩnji ũguo nĩ ũhoro ũrĩa ũndeithĩrĩirie mũno. Anake angoragwo nao twaumire 10 tũgĩthiĩ 8 tũgĩthiĩ 6 tũgĩthiĩ 4 tũgĩthiĩ 3 rĩu harĩ marĩ 4 harĩ rĩu marĩ 1 rĩu tũthiĩte road to recovery nwanyita rĩu wona mwathi ũguo ũkona mũndũ ũyũ nĩ akinya handũ he group twacenjia na ndauga o mũndũ wothe akorwo arĩ politician akorwo arĩ pastor akorwo arĩ nyumba 10 akorwo arĩ community leader akorwo arĩ mũndũ wothe tũnyita itemi na nĩ tũkũhota bara ĩno Gĩthĩnji na nĩ wega mũno ndona kama nĩ bara na ndona ĩra affect nginya family ĩka affect maũndũ mothe gũtirĩ handũ ĩtara affect sector ciothe. Reke ngwĩre Gĩthĩnji mũndũ ũcio anyua ndanahota kũruta wĩra ndanahota gũthomithia ciana ciake ndanahota community yothe ĩgatuĩka affected tondu mũndũ ũcio arĩnyuaga mũkamũkora mũtaro mara nĩ arwarire nĩ athire thibitarĩ rĩu ũkona mũndũ ũcio ũmwe wanyu angĩkorwo family nĩ aranyua ũkũtuĩka nĩ mũrwaru tondu tugire nĩ kũrwara angĩkorwo nĩ ararwara ona inyuĩ nĩ mũrwaraga ndũrĩ wamenya Gĩthĩnji ũkorwo na mũrwaru ta wa cancer for example ona inyuĩ mũkorwo mũrĩ arwaru koguo ona ũyũ ũranyua njohi mũrimũ ũyũ ona inyuĩ nĩ moko mũrĩ arwaru koguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio akorwo nĩ atuĩkĩte addicted mũteithiei ũrĩa angĩthiĩ thibitarĩ ahone na kwĩna thibitarĩ iraheana those services mũgathiĩ mũndũ ũcio agatuĩka nĩ mũrwaru alcoholism ena alcoholic he's an alcoholic atuĩka alcoholic kũndũ magĩthiaga makarutwo pole akorwo nĩ ingĩrĩte mũno na magateithĩrĩrio nginya na counseling. Thank you. Kama ũndũ kĩũria kĩmwe kũratĩka kũringana na mũtaarani atĩ nake gĩcunjĩ kĩa 40 na kĩndũ harĩ 100
mĩciĩ ya Gĩkũyũ kwĩna mũndũ ithe ũranyua njohi kana mũndũ wa oranyua nĩguo yeah mũndũ mũgima mũndũ mũgima oranyua njohi oranyua ti ciana koguo nĩ kwĩgũrĩra gũragĩra nĩ kwĩgũrĩra etiguo wake mũria ke nĩ tondũ rĩrĩ wĩra thirĩ aruta nĩ tondũ rĩrĩ anyua rĩ naigua ndanathomithia ciana ciake ciana icio nĩ inyuĩ mũgũthomithia naigua ndanaruta wĩra inyuĩ mũkũmũhe gĩa kũnyua naigua ndaneka atĩa aga no gũka rĩngĩ amwe nĩo marĩ gĩcoka maingĩro maramari-inĩ nĩ akwĩrwo mũthomithĩrie ciana ndumona ndegĩikara hau Kamau mũndũ ũcio nĩ akwĩra nĩ aremwo gũthomithio mũthomithĩrie mũthĩ ũraria mũthĩ sound bites ndiĩ nĩ hagera Kamau ndanaremwo nĩ gũthomithia no ta rĩu agĩkorwo nĩ brother yaku rĩ ciana ciake ingĩaga gũthoma rĩ ndũngĩciĩrorera atĩ ciage gũthoma tondũ ndagĩka ya mũthia waga gũcithomithia nĩ ikagĩra thaburia yaku ikagĩra thaburia yaku watho rĩ reke ngwĩre watho ũgĩgakinya nĩ ũkinyire watho-inĩ rĩ reke ngwĩre nĩ wakorwo ũkanyuĩrĩire nĩ wakora rũthingo rũthegethetwo mũndũ akaingĩra akoya gakũkũ agathiĩ kwendia no nĩ atĩrĩrĩ Kamau tuge atĩrĩrĩ nĩ mũici no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrokĩra rũcinĩ Kamau rĩ agakua mũrigo akarĩhwo ciringi 20 ciringi 20 ici rĩ handũ hathi agũre gathubu anyue rĩ gathondeke mwĩrĩ rĩ arathiĩ kuongerera makari koguo rĩ hau nĩho tũkinyire twauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru na Kamau ũrĩa ũrwaraga ũkaunĩka guoko reke hũthĩre kunĩka guoko ũgathi kuona ndagĩtarĩ mũndũ ũcio abataire kuoywo nĩ andũ ao atwarwo tondu nĩ munĩku athiĩ agathondekwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩmuongerere kĩmwe Kamau ta rĩu your brother angĩnyua njohi aremwo nĩ kwĩra akorwo addict arwaragia mamu wanyu cukari na pressure koguo na ngoro ĩngĩ ndũkũmũteithĩrĩria ciana mamu wanyu mbeca iria ciothe ũrathũkũma nĩ ndũkĩrorera mamu wanyu na ndakinyuĩte rĩu rĩ mami akũrwara tondũ ũcio nĩ mwana wake twĩ hamwe your brother is not your son Kamau yes he's saying the truth by the way no arauga the truth no nĩ atĩrĩrĩ reke ngwĩre Kamau reke ngwĩre ka example ndauga gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ affected ndekire ũguo ndathiaga kũndũ mũcemanio warĩ very mũcemanio warĩ wa bata mũno ngĩhũrĩrwo gathimũ kuma gĩcagi o ndeto icio tũraria haha ndaugire mũcemanio ũcio ndigũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ ndekire ndahũrire ngari mwaki ndorete kũ Nyĩrĩ ndahũthĩra maguta itauma hũthĩre nĩguo ndathiĩ kũndũ ndigũkiuma ũguo he maũndũ ma gũgĩthiĩ na atĩrĩrĩ if you are not affected Kamau if you are not infected you are affected tuhena thani cia thira Kamau ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ kana ndĩrori ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ itarĩ na ũru he mũndũ ndageririe gũtara ũhoro wa njohi ngĩmũrĩ rĩu ũnyua manĩkĩ anjĩrie nĩkĩo thũkũmaga rĩu nĩ kuma nderwo ũguo nĩ mũgima Kamau amũtaraga we wĩ mũtaarani nĩ kũmwarĩ ndamwaragĩri ngamũria atĩrĩrĩ ũnyua nĩkĩ ũngĩkona anjĩrie nĩkĩo athũkũmaga rĩu nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe rĩ atuĩke a professional counselor tondũ rĩu ĩkorwo nĩ wamwarĩirie professionally ndangĩakwĩrire ũguo no anyita Kamau koguo rĩ twauma haha rĩ uthiĩ wĩke counseling ũcio ũngĩ ũgathiĩ kwarĩria rĩ ndagakwĩra ũguo agakwĩra kaũndũ kangĩ namba yakwa ya thimũ basi tamatha maitũ nĩ mathiru nĩ 0723 740 119 0723 740 119 Ngai amũrathime na Kamau mũgĩcere kanitha kũrĩa Juja bigam mũgĩcere thank you very much nĩ wasti tuma na Jane Gichuki nĩ mũtaarani na tũkũroraga maũndũ megiĩ ũhoro wa njohi na mathĩna marĩa njohi ĩthiĩte na mbere na kũrehera mĩciĩ itũ we mũciari wĩna mũrũguo ũranyua njohi mwarĩrie mũcarĩrie mũtaarani ikundi ta ici ciko ciraheana ũteithio tondũ no igwa gũthiĩ rehab kwĩna goro mũno mutware ku arĩrio na ahote gũtiga na tũkũhoya nginya wewe ranjindorera mũthenya ũmũthĩ ũgeretie gũtiga ũkaremwo no utige na nĩ no utige njohi ĩyo ya gũkorwo atĩ ũratinda mũtaro hau nĩho tũgũtire tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ Ngai wa muoyo akwende tindie ga ũrĩ megũkumia nĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma thaa 3 ona ma thaa 5 ndaigua tarĩ oni ndĩgũkũ nginya mathaa mũgwanja koguo reke nyambĩrĩrie kwĩra bye Kamau we ũhoro no ĩtigĩke okomĩtiga rĩ no ĩtigĩke ta kũgwatia switch ya thitima